Nĩ mũthenya ũgũkĩte o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Kawangware 56 na mathaa-inĩ ma thenya cia rũcinĩ itu rĩa kĩhana maithori rĩoba itũũra-inĩ rĩrĩ. Irima rĩrĩ nĩrĩo rĩkinyĩte mũthia mĩtũrĩre ya anake erĩ na gũtiga ũngĩ ũmwe agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ. Frederick Onyango, mwanake ũrutaga mawĩra ma moko, ekũhetwo wĩra wa gũthingũra irima rĩa gũkua maaĩ ma gĩko rĩrĩa acemanirie na mũtino ũcio. Hiyo kitu ilikuwa imeblock. Wakati alifungua ikatoka na pressure. So pale venye aliingia anajua yeye ni contaminated sewage. So wakati pressure ilikuja kwa nguvu na ikamshinda. Kwa sababu pale hakuna oxygen. Ario ĩrĩa nyina ũmwe rĩrĩa monire Onyango aremererwo na agwa irima-inĩ mahiũka kũmũteithia matekũguũkĩrwo atĩ rĩrĩ nĩ irima rĩa gĩkuũ. Simon akaingia kumsaidia yeye pia akaingia hapo ndani. So mtu watatu akaingia. That's now Rafael Mutoni, brother to Simon Alubiola. So wakati pia alienda yeye pia kaunka ndani. Riboti cia andũ atatũ magwĩte irima-inĩ rĩa maaĩ ma gĩko ciatambata mwaki wa gĩthaka na nĩrĩo kanini na kanene andũ a itũũra makinyire kũmahonokia. Ndio watu wakaanza kupiga kelele, watu wameka kwa sewage. Ndio tukaanza kufanya nini? Watu wakakuja vijana wa mtaa wenye wako tu karibu. Tukaanza kufanya nini? Tuweza kuchimba hiyo kuwaokoa. Tukamanaje kwa watu kutumia kamba, tukavuta tukawatoa. Gukinya thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Kawangware mahũndũrwo na matumwo Kenyatta kũrĩ ũmwe wa ario acio erĩ ekĩrirwo mũkonde gũkorwo akuĩte. Akakimbizwa wapi? Hapa Bethany, that is 56. Alipofikishwa pale wakasema wawezi. Tumeka dakika 20, dakika 30 daktari anakuja. Unaona na mwili iko hapo na mtu anapumua. Rĩu aikaria gũkũ nĩ morotete nĩ nyũmba arĩa monoragĩria maaĩ ma gĩko mabarabara-inĩ makamoria menje marima nyũmba-inĩ icio nĩguo magatigagĩrĩra gĩko kĩu nĩ gĩateo na njĩra ĩgwete. No ũndũ ũngĩhanĩka nĩ marimenyekaga mũgarũ na rĩu gũtarĩ kũramenyeka nũ kũhete Onyango wĩra. Muangalia hata hii mashimo wenye wanachimba kwa barabara kidogo wazibe watusaidie sababu ya watoto wetu. Thirikari nayo yũrĩtie thayũ ya yuthi na indo iria ciagĩrĩire kũruta mawĩra ma moko nĩguo kũgiragĩrĩria mĩtino ta ĩno. Kama hapo kufungua sewage tungekuwa na zile hao vijana wamepewa zile chuma za kufungua sewage hawangeingia ndani. Hakuna kazi ndio nafanya vijana wanaenda kwa masewage kufanya nini? Kwenda kutafuta ndio still wapate unga ya leo. Mĩrĩ ya aciari nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City nake ũcio ũngĩ ũmwe aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.